Urare muthenya wa geminado yo kuri family ya Ezekiel Karori Degwa na mutumia wake Teresia Wajiro gemi inya cia kairitu ikiugwo na torita rimwe amu marathimitwo na ciana inya ciothe ari tuiritu. Maithori ma gikeno makinyururuka Wajiro agatariria ati Ngai amurihite kindu na kingi amu hau kabere ari na ciana igiri kahi na kairitu no cieri igikua kuumana na thina wa mwiri. No njende onoko ni guteithiririo torwo tondu tungi tuothe njiritwo ni pneumonia tukuaga niu turorwo wega. Ndina gikeno muthenya wa umuthi gicokerie Ngai ngatho ni undu wa guturathima na twana tuingi tuiritu tuna na kona igwika uguo no ndigwiciria Naivasha ni kuri kwa igwika uhoro toyo koguo niturakenera kirathimo giki na tugacokeria Ngai ngatho muno. Ciana ici imacokeirie gikeno na kumehereria ruo na ciuria nyingi iria we na muthuriwe maraturaga meyuragia. Mwira ni thengio na tuteithie tukure biu tukorwo na miaka mingi. Muthikafu Joseph Wabugu ni murata wa hakuhi muno wa family no agitariria gikeno kiria mari nakio makiamukira kirathimo gia ciana ici. Twanakorwo na goro nditu muno ya kuria mwathani ucio ngi ni athire uyu ni athii riu tucokete tukaigwa ati Ngai okite akarathima na maita meri o mwana akamcokia nogi turamugoca muno mahoya maitu manene ni ciana ici kure o togwe baba wawauga magatuma mone tushushu na tushushu tugaciana ciao. Ithe wa ciana ici ona kuhanura uguo ni aroria andu a wendi mwega kumateithiriria na njira o yothe amu maya kurituhirwo ni garama ya ureri. Mundu ungienda gutu support to very ready tondu murigo uyu bado no munene na ona tukiukenagira ri hari ona maundu maria ringi tungithie turemererwo tondu ringi mawira maitu stable ni majua kali na uri ungihota gututeithiriria to very ready na Ngai ni akumurathima. Kuringana na ndagitari Angeline Ithondeka uria ni murugamiriri munene wa wadi ya atumia thibitari-ini ya Naivasha, ciana ici iri na ugima mwega wa mwiri. We have one who's needing oxygen on occasionally, but she's more or less stable. It's been very unique because for such a pregnancy you have to plan, and so you monitor her in the whole of antenatal history in the clinics before birth, and then we do what is called a planned cesarean section. Ona kuhanura uguo akauga nyina wa ciana ici aya gukorwo na thina wa kuongithia akiranira ati o ta uria marakoretwo magithurima ugima wake wa mwiri mahinda kwa mahinda no meguthie na mbere kumurumirira orundu mwena kurora uria ciana ici irakura. So for Teresia, she has plenty of milk. So far she's able to breastfeed them more than you would imagine. But we do also accept that for 4 children it may be a tall order, and so that's why we do the weekly monitoring so that we see at what point we may need to intervene with either a supplement or another supplement of milk, or how to encourage her so that she gets even better milk flow. Haduine ha Kameme TV jitagogena wawadurwa. Sawa.